Itemi ya Kanitha Githurano-Ini kinene kia mweri wa kanana ni ndereti irathie na mbere kiyumiragia anyiti itemi makiuria Kanitha kwaga kwirorera maria marathie na mbere mari rutere-ini. Na thiini wa mucemanio gatagati ga atongoria Kanitha wa Gatoreki na andiki a mohoro uria utabanirio guku Nairobi, Muthikabiu wa Kanitha uyu Archidiocese ya Nyeri Antony Muheria niuririe mitaratara yothe ithangatwo ya gutigirira githurano kinene gigakorwo kiri kia uma na waragania. We must address free and fair processes. We already were told by our president. We must also position ourselves as church to a position to be able to arbitrate. So we must build on trust and goodwill. Kenya goes to election 2022. My first call is that we find ways to collaborate, ways to drive solidarity. Ihinda-inĩ riu ndereti ya wuigiririki wa Kanitha na nyumba cia mohoro ni yarĩrĩirio na njĩra nene gũkĩgĩa na ũiguano atĩ honge ici cierĩ nĩ nginyagia cingĩrutithania wĩra nĩguo kũnyita itemi rĩa itua rĩrĩa Akenya magatua gĩthurano-inĩ kĩnene. Church must speak the truth that must be spoken for our peace and cohesion is the responsibility of all of us, but above all the church. What leadership search? How do we challenge it? Maybe it's not about the current election, but we must springboard on the current elections if we have to have a Kenya worthy of living 10 years from now. Nayo ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK nĩ thingatĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gũthondeka ngirimiti ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ gwĩkĩranĩrwo nĩ arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani makĩria kĩa president. Ngirimiti ya kuga nĩ magetĩkĩra maumĩrĩra ma ithurano ĩrĩ njĩra ya kũgirĩrĩria ngũĩ iria cingĩyumĩria. Promise andũ maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ atĩ nĩ kampeni ciao nĩ igwĩkwo na thayũ. Wa kerĩ atĩ resort ciauma nĩ magetĩkania na resort icio. Namba 3 okorwo matinetĩkania na resort nĩ magathiĩ igoti-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu atongoria ya NCCK maugĩte atĩ IEBC nĩ ĩbatiĩ nĩ gũtigĩrĩra watho wa maiganania nĩ ũrathingatwo nĩ ciama ciothe cia kĩũteti nĩguo gũtigĩrĩra atumia na arũme nĩ maraheo mweke ũiganaine ũtongoria-inĩ. To encourage ciama korwo no mahote kũrehe running mate a governors. Okorwo governor ni mutumia agakorwo na running mate muthuri, okorwo governor ni muthuri akarehe running mate mutumia, okorwo president ni muthuri akarehe running mate mutumia. Kiu ni kindu kiega na no to encourage. Maya magithiaga na mbere nake mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi uria no mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri thĩinĩ wa bunge ya bũrũri augĩte mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri hĩndĩ ĩno ya ithurano nĩ wambĩkĩtwo. Wa mbere na budget ĩrĩa tũrathondekire tũraheirwo mbia cia kũigana nĩ ũndũ wa thigari iria twĩ nacio. Turacoka oro riu ni turatrainite thigari 5,000 na irauma na riu turaria na inyu hena ingi 5,000 ci thiini wa kuria college no. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gujiri.